Director wako akina video yake. Reke tuone video no ya Muthe Ndegenye. Ndio muno riu ndirenda andu othe riu mwabe mukire nigetha tuhoe mundu wina ngofia arute nigetha riu twambe tuhoe mwathani weruta ngofia Katuta gaka ri riu ni ria u arehera u getagwo wandering dew katuta gaka gakoragwo ega riri he mũrimũ wĩtagwo AstraZeneca we AstraZeneca nĩ ndawa nĩ mũrimũ nĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ AstraZeneca basi riri astro nĩ ũndũ wa kasi aya mũnene karĩ we aya kwĩragwo ciakorire wacu mũgũnda rĩu gĩakwa nĩ kĩroto nĩ kĩahinga karĩ mũnene witũ rĩu na ndĩgĩtuĩka mwanake nĩ we ũkarĩ niĩ ndĩrona ũru ndwĩ tokondi tena kĩanjĩkĩra rĩ tokondi niĩ itarona ũru nĩ we ũkarĩ niĩ itarona ũru Ngai na nĩ manĩwe ayaya hayu tũragĩire ndĩcio rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũkuona niĩ njĩtagwo Muthe Ndegenye na ngoragwo ciamani wa athuri akũrũ kũrĩa gwitũ Ihara rĩu tondũ ndĩ ciamani wa athuri akũrũ rĩ nĩ weka wega nĩ mũno nĩ gũkuona ndauga reke ngũkore arĩ niĩ rĩu tondũ ndĩ ciamani rĩ hena ũndũ ũtarathiĩ wega ithuĩ andũ akũrũ mbeca itiratũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maburuka maya ũrathiĩ tũrathiĩ kamera magatũikĩria bengi okorwo tũratwĩke hea 10,000 iratũkinyĩra cia ithatũ rĩu nĩ wega niĩ ũtũikĩria kĩndũ wega tondũ nĩ tũthĩnĩkiri orona ithuĩ ĩni tũgĩtũteithie nawe mũnene witũ nawe ĩni nĩngũbanga ũhoro ũcio mũikagĩrio mũndũ direct ĩni kwanja twambe woe namba tamba njikĩrie igĩrĩ kwanja tamba 0710 0710 942 467 gĩbagwo mũgwanja 67 wagĩkia na ihenya atĩa nawe ka maũndũ nĩ ndĩ njĩto ndona president Uhunyi nĩ ndakuona alafu rĩrĩ niĩ ngahe andũ akũrũ ndiagĩkena mũno nĩ ũratũtongoria wega mũno thengio na nĩ tũkwaranĩria na Ngai akũrathime ĩni tũtigae kũhinyĩrĩrĩka twĩ ta andũ akũrũ akamunye nĩ wocio mwenyewe Muthe Ndegenye gũkũ thĩinĩ wa studio citũ wĩonaga harĩa how are you I'm fine God is good tũragĩthania iciguo nĩ hega nĩ mwega ndagĩkinya na Ngai nĩ mwega amen na wĩ mũthaka nĩkuonagĩrwo harĩa TV Uwe rĩu ũkoragwo ona niĩ kuonagĩra TV-inĩ ndihana atĩa wĩ sawa no rĩu ũtarakĩruta kĩrĩa ndũĩ nĩ ngũgĩcina nĩwamenya rĩu no nginya tũkĩgucanie rĩngĩ kamwana rĩu ũthiĩ ũrona kamwana no ndakĩruta gwecenjie Muthe athiĩ nyinũke nawe baba wanyu aranyona ndĩ gĩcagi tũcoke kũ kwanyu nĩ kũ gĩcagi Ihara atiko Ihara kũu nĩ kũ kũndũ na kũu tũrĩmaga mboco kaunti ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ ya Nyĩrĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio ndũkũhotana nakuo rĩu rĩ niĩ ngoragwo njikaire ũguo wakiugĩrĩrwo hau iru-inĩ gatitinda atĩ gagĩka atĩ na ndĩna surprise nĩ ndĩmenyire ngiuma gĩcagi no nginya Ngai kũrehera kĩndũ mũtwo ala na wetagwo na otherwise non rĩu nĩ iritũ nonsense yo kama kũhe surprise kana kwenda kwendia mwĩrore Kenya mbe ngũhe surprise na ndĩrakũhe na kĩ America ndĩrakũhe gĩ Kenya rĩu ndĩrenda ndue wĩkĩre yakwa no gũtua ti ũhoro wa ma no ndwĩ no ũtuĩke wĩkĩrĩa ndĩ na ndwĩ no ũhinge ndũkambe kũhinga nĩ ngũkwĩra sawa mwathani he gĩthũngũ tandũ haya now sawa thank you okay baby hinge maitho ndũgĩcokie yes baby you know what I got a surprise for you baby what close your eyes okay ndũkahingũrie ũtige ũgĩkũyũ open your eyes baby oh my god avocado it's so nice uguo nĩguo mekaga rĩu rĩ
nä teithagia kå honia mä rimå ta ya duodena mä rimå ta ya mastitis mä rimå mä ingä kahana ta ndä må rwaru ngiuga ä må rwaru å ngä rä a nä mä rimå nä tå ma andå meke atä nä rä kagä rä ria in future na ndakiuga nä kä å tenderå kä å guo tenderå kä te rä rä u ndaruta gä cagi nä tao rä a haci were menya å rä a å gwä ka å njokerie mbegå menya å rä a å gwä ka å njokerie mbegå thiä na mbegå ndikå hukia rå rä rä rwa mä korobia nä gå thiä kå handa mbegå Yai aboto gege toro ryo konina. Ndagithanĩria kũ? Thĩinĩ wa kamera ya mbere. Ĩno. Ĩni. Thank you so much mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ. Wa mbere nyambe ngũgeithie niwe. Njoke ndĩmũgeithie inyuothe macambĩki. Niĩ njĩtagwo Mũthee Ndegenye na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Thank you so much. Tutwarithanie hamwe. Asante. Asante sana. Na nĩ ngatho mũno na nĩ gũka gũkũ gwitũ. Ona nĩ ndakena. Tukuonagĩra mĩtambo-inĩ. Thank you. Na mwĩroreri aragwĩtĩtie mũno makĩria. Wow, thank you so much. Wĩna wendo wonetio mũno nĩ aroreri aitũ thĩinĩ wa mĩtambo. Na ndĩrakanyita wega. Kanyita ta itũngĩ to kauma kũnene. Nĩ ndĩragabacĩrĩra. Kageria mũtĩ igũrũ. Mũthee Njegere hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakwĩtara ndeno rĩ wa kũrigitwo ũtahutĩrie tu thabarĩ yaku. Nĩ njũĩ wanamĩheana nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere rĩ amenye harĩa hihi wanjĩrĩirie thabarĩ ĩno ya gũthekania. Wau ahutanirie kuma gũciarwo kana? Ũko tũrehete ũkahora. Mũthee Ndegenye rĩ wa mbere nĩ mwanake agĩtua mũthuri ndwĩke ngĩugaga nĩ kũhĩta ngima. Ndĩtuĩte mũthuri nĩ ũndũ wa kũhĩta ngima. Ngaciarĩrwo na ngarero itũra rĩrĩtwo Ihara nĩ aciari akwa erĩ nyina wa Mũriũki na ithe wa Mũriũki nyendaga kũmarĩta na marĩtwa. Ngacoka ngathomera cukuru ĩtagwo Gatura Primary School, ngacoka ngathiĩ Kangocho Secondary School na arimũ acio othe a kũu nĩ makĩgeithĩke matongoretie Mr. Ngari Kangocho Secondary School. Ngacoka rĩu ngauma kũu ngathomithio nĩ mũtũrĩre hanini rĩu nĩguo ũrathomithia hanini ũguo. Ndauma kũu rĩ ndauma rĩu form 4 rĩ by the way I'm from a very humble background niĩ njereirwo family-inĩ very humble. Ngĩkĩona to grade ndiakĩrĩ na njũru ĩ handũ ha gũgĩthiĩ na mbere ningĩ aciari na nĩ ũrakĩona mathĩna rĩ ndĩ first born na wĩ first born ĩbatiĩ gũkorwo ndũkĩnyitĩrĩre ici first born tũngĩaga kũhĩga tũu twĩ thutha tũtionaga njĩra njega no nginya ũkorwo gĩikie maitho kũnene rĩu rĩ ũnjiĩ ndũrĩ waha rĩu rĩ tũgũkinyĩtio hoho nĩ ndiganagĩrwo nĩ gũkora nĩ wathomera na Rumoro nĩ wathoma Kangoco nĩ woka nĩ wabundithio nĩ mũtũrĩre nĩ ha wanjirie nĩ njũĩ nĩ wanandĩkwo mawĩra ona maingĩ ona ũtananjia wĩra ũyũ wa gũthekania hau tũtarĩrie hau ndaruta ndanandĩkwo wĩra kwa ramba nĩ wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na ndandĩkĩtwo ngĩndũ ng'ombe ithano no wamenya nĩ twathoma agriculture science of eating cattle rĩu nĩ ndaroraga maũndũ of eating cattle rĩndĩragwo ndore rĩu nĩ ũkoraga ng'ombe nĩ ĩrakũhaicĩrĩra ũguo ĩ kiugũ mũgũire nayo ma challenges nayo kĩrĩa oro kanini na ngacokageria Ngai ngatho ngĩruta wĩra ũcio ihinda rĩa kĩndũ mĩeri 9 mũndũ wĩtwo Collins Mũnene hĩndĩ ĩyo ndarĩ gĩcagi akona Rumoro hĩndĩ ĩyo akĩnjĩta kũndũ gwĩtwo na Rumoro Rumoro nĩ town rĩu nĩ town ndaumĩra gĩcagi nĩ Ihara rĩu nĩ Ihara ĩtagĩra rĩri kana no kĩo kĩhara gĩkĩ Ihara we nĩ ũracira tũthiĩra mbere wega rĩu rĩ nĩ njegethaga hena kamingo gako ka AstraZeneca ngĩandĩkwo kũrĩa na Rumoro wĩra wa Vision Blacksmith and Sheet Metal Fitters no igue ngĩhũthĩra rĩtwa iritũ no nĩ wĩra wa cukari nĩ wa Vision Blacksmith and Sheet Metal Fitters rĩu nĩ wa gũthondeka ona no gũthondekera ithandũkũ rĩa kĩ wambe twanjĩrĩrie hau mathandũkũ nĩ maingĩ matũkuaga tũgĩthiĩ hai thukuru akegũikainda yoka gũkũhurũkia rĩa nguo na maũndũ ma njiko ndarĩkia hau rĩ rĩu hau nĩ mawĩra marĩa ndaruta na ngĩkĩambia mawĩra rĩu ma kwendia CD rĩu nĩho ndaingĩrio wĩra wa gũthaka na group ĩtagwo Marume Entertainment matongoretie Mũthee Ndanuko na Gĩthĩke harĩa arĩ ngĩambia wĩra wa kwendia CD taũni ya na Rumoro na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo ndauma kanitha-inĩ wa Gatura ya PCA Church rĩu ngĩthiĩ Gatura wa kanitha wa na Rumoro ya PCA Church gũkũ nĩkũ ndanyitirwo nĩ chairman na kanitha yothe ngĩrerwo kĩheo gĩakwa wega kũu makĩni support ũguo launching ngĩambia kwendia CD kũu na Rumoro o ngĩendia CD ũguo rĩ hena mũthuri wĩtagwo Kameme na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩwe ndarĩkia form 4 no ndiakoretwo nda proceed na gĩthomo nĩ ũndũ wa mbeca na andũ mũthuri ũcio rĩ nĩ andĩhĩire kĩndũ gĩtwo cukuru computer na nĩ akoretwo enda kũndĩhĩra maũndũ ma films korona nayo gĩũke kĩingĩra no tũraroka ũndũ kau
no ndigathe gathiete oro wega na kamisa thengio na Ngai akurathime riu hau niho ndagikinyirie kiria haya kuguo twari gwagweta korona kuguo ni ica ikuti kahinda gikaraihu ni high school ndakirekio riu twendi urio java njagite mundu ni gwitua muthuria haya na rumoru riu ni wauma Nairobi ri ugucoka ukinye atia nigetha ukeru guku kia matawa wanjagie wira uyo tangathi na wira ru wa gukenia andu na kuria ri hi ni wekaga mohiki utanakinya ginya Nairobi ni wanjagia gwitwo magongona hindi yo ri ndakoretwo ndarutwo ni MC Mburu na githike wa kanitha wa Idi ni ndekithagia tukiria tuharambe twa kanitha uguo ndi harakanitha ni gukona tumagongona ndekithagia riu Nairobi ndoka ati hena ga video nyonire mwathaka haria kambe twa ina karwimbo kare gakuruta ngofia andu magia na shock aigo wake ne niyo cio riu ni ndatunguire ndoka Nairobi riu ri ga video kau gathie vairo ri ndetirwo ma interview maingi na hau niho ndokire ngiona wira kundu ngo mutangathi bado thaici riu hau niho twagicokire tuyuka tukionana na mutheki ngi karimbo munanite okite na rumoro okite wira okite riu eta watia ari MC Marafiki FC undu mae mubira-ini riu nie ngituma ngitonda ni ndenda muno kuhandu ndigi ni musani ni wetha uri ongi link na andu makire kura iguru no mangiteithania undageragia ndingihota na ndagithio hau turi tukirekondi ga video kau gagithie vairo undu utare brand ni kaundu kia Ngai na Ngai ni mwega riu ni woka Nairobi ni ndoka Nairobi kukwanjiria riu ni wona riu wira uyu wa gutangatha riu niguo we Nairobi utari kwaya na mundu wanyu na ngoni wathuita wa Kameme FM ageithike ore matope ngoni wathuita anjiri atiri mundu wito nonsense wonderful wakinyita riu nonsense kehobere yagira twahota guthie Nyeri nituguthie twahota mutheage matanga muthe ndiroka na mundu riu ri mundu witwo ngoni wathuita ri wambe ndoka Nairobi niwe twambire gucemania nake na akinjira muthe ndege when time is right God will make it happen amen twacemania nake ri ajiwe muthe ndege nye ndugatengerani na maundu wehorera we ngoro kiria Ngai ni gwika ki ni gwika maundu ndambire ngithie ngihuco ni mundu witwo Samidan mena DJ party wake mieri 3 hindi ona ndauma gicagindira ndoka Nairobi ati moka ndoka riu gutangatha no hindi yo ndikwa na magairike haria mari riu kuu ni kumani hostire mieri 3 nginya riria Ngai arakiugire riu uguo ngikarie muthere tugithie na mbere ngakumenyithia twathi na mbere na kwaraniria na muthere kenya guku thiini wa studio citu ni umuonaga kuria thiini wa Kengei live no mutangathi wa radio na ni tukenagia muno kuria mitambo-ini ona thiini wa YouTube channel yake na rakigayana na ithu thabari yake uria agikorirwo kuma kuria gicaginya gigiuka Nairobi na tugithie na mbere na kwaraniria nake na ngagikuririkania ati thiini wa mutambo witu wa Kameme TV Facebook page itu ya kuria ni uramwititie muno makiria na ithu utwetagia tugakurehera koguo thie hau utige mawoni maku utige appreciation ciaku wina kiuria ungienda kumuria thie hau ni tugukorwo tugithoma ndumiri ciaku kahinda gatakiri kuraihu na ni nonsense wangethe ndirarigano ni gukumenyithia ithari ndagika kahinda gatakiri kuraihu ciringi ngiri no ikorwo imbeca ciaku baribari na ni njira huthu oya thimu yaku ingera kuria thiini wa paybill ya 57033131 iyo niyo paybill number ugwikira mbeca ciaku ciringi 100 na wetu account name ugwikira pata 57033131 account name ugwikira pata beta ugwikira ciringi 100 na ugikorwo na kanya wikare thiini wa mutambo na ikorwo ukiri na gibande giaku nigetha twagutumira mbeca ri ukwigutha haria ucicomore Friday yaku igaikara chonjo na sete kuguo giki uguo ni ngororaga na miena yothe nie nonsense wangethe na ndaragithi na mbere murori wa Kameme TV gukumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited aria riu maragwitira Matu Town View broti ici ni cia 50 by 100 na cie kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora ni ciringi 120 na no ukariha deposit ya 50 na cio icio igiri ugikirihage o kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai kwina thitima broti ici ni njirigire na rugiri na gugekirwo kihingo na ni makuheaga discount angikoni uragura mbeca kashi na kani uragura na kiama giaku na ni magwitwaraga kuona broti ici muthenya wa Wednesday na wa Saturday hatari marihi ni undu wohoro makiria no macerere mwena wa Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na Cooperative Bank kana umahurire thimu kugerera nyita namba yao ya thimu niyo 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Namba ciao cia thimu orege ni 0704 554433 kana 0703
554433 araniria na muthenya wa muthi nigetha ukorwo ukigia na broti yaku na Ronald wa Kameme TV kwina morito maingi muno no Ngai ne muheko kwikiro-ini ciothe na mundu ri arakuhurira thimu no akoragwo akigwa rwimbo kanondo kana ndumiriri yaku mwikira hinya no mwendithagirie muthenya mwega kugerera tinda wega eta skiza tune yaku nigetha ukorwo ukigia tinda wega eta skiza tune yaku ni njira huthu muno makiria oya thimu yaku wikire star 811 star 261 hash wikire star 811 star 261 hash nigetha ukorwo ukigia tinda wega itaskiza tune yaku star 811 star 261 hash ino skiza tune ya tinda wega. Nĩ thengio mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio tari agukinyiria wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kuamukira ciugo ici cia gukuhe hihinya star 811 star 261 hash eni hihinya star 811 star 261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya star 811 star 261 hash. Ronald wa Kameme TV kodo tikogire thini wa Kameme TV na guku thini wa kwiferite na tukire na muthende genye mwenyewe na okire ebeba-ine kiundu giake nioi ni adeheire avocado kuonania mwena uria muthuku na ndero ndime utige kuonania mwena uria muthuku meka no wega ritagithukite thini sawa reke ndikimenyithio guo na ngakikumenyithia tirathi na benda kwaraniria na ithuĩ kuria thini wa Kameme TV Kenya na ngakiona wina ndumiriri kuri muthe Iva Murithia kiganiko ndani kuma huruma geithika nonsizi na muthende genye ni ujekaga muno muthe oni ujegekaga wonderful from Lanet County getting you loud and clear ucio ni Elest Masha ndegenye jamba ina tarada jega akinyire o hau ucio ni mukorogo John wa Elementaita watching salimia mzee ndegenye sana my number one friend winara tegi nitwakure nituretetio muno na twakimarehera muthe ndegenye ako sawa ako chonjo ako imara ndakiro ukinyire o hau tugithie na mbere ri haya ni waki host riu Meri etatu. Na hafu hena mbeca ndaigua muraheana guku. Andu ngiri ona we hari. No wenda kuona ngithinika. Aca tamaka. No ungiumira niguo ingenda umire. Icio igarara ndiona ukiheana turi ona we. Njikia thi. Cheza kama mimi, nicheze kama mimi. Wapi? Igara rikuhe. Rikuhe igara riu. Tukwaria. Sawa. Maundu ni tutigirigano. Tutingiri turi. No kugeria, ni tutigire no kugeria. Aya riu ri ni woka ni wikuria kwa mutangathi thabari yaku nigetha riu nginya tukuone thiini wa gikenia gitu ri njui ni wagikiraga tu video kuria mwena wa YouTube no nigetha twike ni wathie kuria mwena wa Kengei live ire giukaga guku thiini wa Kameme wathire atia. Thank you so much ni undu wa kiuria kiu wa mbere ri Kengei nyambe ngugeithie na ngucokerie ngatho. Thank you so much and God bless you. Amen. Kengei ri ni ndatura ndimwikaga ati we weka atia kumwandikira ndumiriri riu kura witu tuhuthagira cieko okay guku ni kwaria ni ndatura ndimwandikagira ndumiriri kura mwena wa WhatsApp na bo ni wethete ona yaku ndakirira gutiri namba itari nginya president nditayo gutiri namba mugiku gutiri namba takoragwo no riu ri ndariga uria ngumukinyira ndo wamwandikira ndumiriri ni hindi ndiokire ku understand no hindi yo ndona atari kiria kwa aciu mundu no ndirokire ku understand mukoragwo mwina messages after all messages mwina ukiuma haya andu rangi rathi migunda na andu koguo I'm sorry for that ndamwandikira messages yo nyingi ri ni ndamukuaga utondona atu no andu amenya ndona tutikithaigana kamukia ke agetagwo Australian kaiborugo kwani kai ngimwandikira ma message Kengei you know you are fadoi mkwaji thwe tukianjia wambaga kumugana you are so funny God is good agacoka ukandikaga aku brutiki Kengei no tugithie oro uguo muthenya umwe ri nikio kwira muthenya umwe na ngoni wa thuite uguo ugire God when time is right the Lord shall make it happen ri muthenya umwe njikarite gwakwa ngicamukia marigu ri kete ni kindu ndagite ri ithu andu akuru turi a marigu na andu na ni mega nye muri a pizza na omelette tukioneka nioneka
Ucoke unjerethie na rumoro. Kare marigo. Ngetekera. Aya. Riu ri. Muthenya umwe ngicamukia tumari ona ndaigua rwimbo rwake ni gutherema hau nyumba. Akoretwo ndauma wira. Ngiciare kindi mutumire ga video kau mwathaka haha. Toko niko gegwituma agicokie message ciakwa. Ndamwikire ga video. Rikau ni gagithiete vairo. Nima. Riu ndona toko ni gekumurinkia ati. No ni ndona ni arona as far as ni abrutik ni kuona ni arona. Ndamutumira ngiona ona ko ni abrutik gaka na niko kangia ki akibuka ikurathi atia. Ngai nake o muthenya ucio ngi rwimbo ru rwathira oro uguo na ndoikane rwimbo rwake ndathikagiriria ri ngimwandikira ui please kumuthaitha akinjira okay tupatane kesho atananjira uguo ri ni ndatumirwo ma screenshot ni andu anjikiri a screenshot ile Facebook yakwa a screenshot ile WhatsApp profile yakwa agikira Facebook yake akigaya kuria mwena wa Facebook akiandika let make him become yes he can. Ndio ni wani ndanajia ni ekira kuria yethimu hey mnapatana kienge ili kai kienge yakiwa jikeo kuna ndarakije yani ngiando matuwetu na akira tukiri nake akinyandikira message yake njira kuja kwa ofisi zangu mahali fulani ngithi ofisi ini ciake ndathi ofisi ini ciake ri warokete tene ndona riu uguo ngorira hai ndongorira na njokeri madam ucio wahe kariana tugwaje nego tugito haria tutu ni guku ni mucie mwega no tuinuke nake andu acio kwa andu kana andu aigana ngugite kwinuka naye uko na mulugamo mmoja za ngoinuka na ona tukuinuka nake ndimonye gwitu coke riu tukinyetie horo hakienge tugethi gwakiroka na ngithi ahira mna DJ Soni kou ndathi kou gwakienge ire Kegiaje muthenya wa mbere kegiagania testaga patience ya na ni wega go test patience ya mundu nikioneka ena bata na undu ucio athiurukirie studio yake akijia ni muthendege nyegwenda one uria kuhana coka kuria kiumire kuria umire ndirigo riu itungianjira uguo ndathi mwandu andire ngina ngamia no ndiracokire kumenya ni patience arenda go test akinjira njoke akindumira message ukana nguo ciaku tugeka recording Friday niguo nginya utire audition ni njikitwo ni andi uria amenyire no thekanire ni andi ngikwira ni kiundu kia Ngai ndathie ri tugika recording tweka recording ikihurwo ni asadi yahurwo ni ari mashabiki na ndimura na njuge Ngai amurathime na mashabiki mane mo matuma mundu aigue kiria magi comment wega ngicokio riu tuthiite mieri iri nake kegucoki haria he video ni yathie ni ya mbere wiguaga atia video ru ni hindi ndironeka TV ya mbere iki ni kiroto ndirona ni maru ni kirahinga uria ndirendaga niki gethiaga thiini wa meciria maku na mbere obvious niä ndiroraga mbeca ndå rä u andå maona rä u TV nä wathä kå rora mbeca niä ti mbeca ndagä rä te TV-inä ndagä rä te tondå yarä passion niä kuma cukuru nä ndaugaga ndageretie platform ingĩ no nĩ ndauga niĩ nĩngĩenda kuoneka TV na menyeke nĩ andũ aingĩ koguo niĩ ndeyona TV-inĩ kwanja ona mũthenya ũcio event ndathiĩte MC yarĩ ya launching ndekiririe igongona rĩu ihenya no ndiarĩthũkirie ndĩgĩthira kĩndũ thinaja thiĩ njikare gwakwa ndĩyone rĩu nĩ niĩ ndĩ harĩa njigue ũrĩa andũ aingĩ maiguaga makĩyona kana wĩ TV-inĩ kĩũndũ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩega tondũ mũndũ nĩonaga Ngai nĩeka kĩũndũ thank you so much na ngacokeria Ngai ngatho mũndũ aiguaga nginya maragua indo ciothe nginya aciari kwanja aciari akwa ni maiguaga wega muno no igwa nyumete hapo background at least mona hena future ndo ndi andu maikinya bakora ni bakwire koro yuri ogithirikire no aciari akwa Ngai amurari thank you so much twakena muno makiria na ni njui gikino kio kiambiriria ni njui ukiri na iroto nene he maundu ungienda gwika hiyo ona mundu agithikiriria na ngenda gukunyitirira na njira imwe kana ingiri ni maundu mariku urarotera brand ino ya muthendegenye ungienda guthii nginya ha wa mbere ri ni ngoragwo na ngurubu itagwo ona haha ndiri ndwakwo na ngurubu da kurio da form itagwo Kanyaga Films Productions Kanyaga aha wotatirithĩria mwĩroreri na ikangi guthekaria reke tũinũkĩra wakira kandu itekira kuithuka Kanyaga Films Productions na nĩ ngo ngiridi ngurubu iyo koguo ngurubu niĩ ndiendaga gũthiĩ handũ ndĩ wika okay nĩ wega ũgĩthiĩ handũ no yendaga gũthiĩ at least tũgucanie tũrĩ andũ aingĩ koguo ngurubu iyo rĩ niĩ korwo no njũrio rĩ nĩ tũteithanie twĩ ta ngurubu iyo tũhote gũthiĩ kũrekondi video citũ ithakagwo ũguo na tũteithanie tũrĩ o ithuothe wa kerĩ rĩ nĩ waigua ndakorirwo ndauma high school 2018 ndire gũkorwo mũno 2018 koguo no nyende bado gũgĩthiĩ na mbere na gwĩthoma ũhoro wa kĩrĩa ngatho mũno rĩrĩ wa nĩ ngatho nĩguo ona gĩũka nĩgũkĩgana rũgano rwitũ nawe nĩ rũgano rũrahea mũndũ hinya tondũ gũkĩona kũrĩa umĩte rĩ ithuothe tũkorwo tumĩte haraihu ta tĩri wa kĩoro nginya we
ai acha wero ucio ne ndarega neke ngweruka nä karahita kunyu må ndå wa Ngai nä tå kuona na thutha wa hema ngå tarä ria gathabarä tondå ona niä rä gatigä koretwo ge gakuhä no nä wega nä getha tå kahe må ndå hinya akona atä rä rä ona må ndå wä hau gä cagi-inä ararigwo ekumä ra atä arä må thenya wake no å rä gä kinya wä roreri wa Kameme TV tå ragä thiä na mbere na kwarĩrĩria na må thendegenye na ngakä ona nä må ramuonia wendo må nene må no kå rä a thä-inä wa Facebook page itå na hihi nä å kä muonete kå rä a thä-inä wa Kiengei live må thenya wa Sunday agä tå thekia kå na nä agä tå tarä ria thabarä yake no rä akorirwo nginya agäkinya hana å ndå ndäroya ona kuma kwä må geni witå wa mbere na må thendegenye nä gwä tå ma rä rä a wä hau ndågeterere må ndå aikare thä agå teithie må thenya wa Saturday twahunjä irio handå twarä tå kä rwo atä rä rä change kana å garå rå ku å kwanjia nawe we mwenyewe å kwanjia kå hå thä ra kä rä a wä nakio na werwo no rä a mbere kana rä a kerä ndå kaigue ta waregwo nä thiä na mbere na kå ria keep asking nä getha angä korwo kä rä na å ndå å renda na to tarandatheri ona maå ndå maya mangä kana nä biacara kana nä atä oreka thiä na mbere na kå ria the worst å ngä rwo rä nä no na ya werwo no rä ndå karege thiä na mbere na thabarä nä getha tå gä thiä na mbere na ngagä kå ririkania atä rä rä ithaa rä å kä te niä ndä na mbeca ndärenda gå kå nengereria na nä njä ra hå thå må no makä ria oya thimå yaku ingä ra thä inä wa Mpesa wä kä re paybill ya 570 wa 3131 570 3131 account name å gwä kä ra pata mbeca å gwä kä ra ciringi 100 570 3131 account name wä kä re pata mbeca wä kä re ciringi 100 na ndagä ka itakä rä kå raihu niä nonsizi wa ngethe gå korwo ngä gä kå nengereria mbeca ciaku iria gå korwo å kä hotanä ire koguo hanyå ka wä kä å guo nä getha wä kare wä må ndå wä na kanyamå Friday nä å ndå mwega må no makä na no hurå ke handå gä atä rä rä ndå kä reke hure thithino ya wiki iko nini na gä kå menyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ũrĩa nĩ thukuru wa kĩrĩ wĩ kwĩra mwena wa Murang'a town. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru wa gũthomera kwĩna library na rabu nĩ cia kĩrĩu na gwa gũikara gũkĩrĩ o kuo. Ihinda rĩrĩ mena intake ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya September na nĩ thĩinĩ wa kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate. Kothi nĩ cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty and cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi nyingĩ mũno ũngĩona kũrĩa mwena wa Edinburgh. Nĩgetha wĩke diploma in health sciences wĩta mũrutwo ũgũbatara grade ya C plain, nĩgetha wĩke kothi ici ingĩ grade ũgũbatara ya C minus, nacio certificate courses nĩ D gũcoka na thĩ, nacio nĩ D plain sorry, nacio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Fithi nayo nĩ hũthũ mũno makĩria na no ũrĩhage o kahora makĩrĩ na intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya September na no waranĩrie nao mũthenya ũmũthĩ wa mbere na ũmacerere mwena wa Murang'a mang'ethanĩire na Murang'a University, kana wa kerĩ ũmarĩrie kũgerera namba yao ya thimũ na nĩyo 0711 607 607. Gũcokerera namba o rĩngĩ nĩ 0711 607 607. Nĩ Edinburgh College, breaking barriers. Nĩ wega mũno mwana wako gĩthomera kũndũ gũkĩrĩ na gĩthomo na kũndũ kũhoreri kwega gwa gũthomera na kwĩna rabu na library cia kĩrĩu. Mũrori wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa kwĩfarita Friday gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkũnengagĩrĩria atangathi a redio ũrĩa wendete, athakia mĩthako ya ngerekano, aini na andũ aingĩ mũno makĩria ũrĩa ũkoragwo ũgĩte na ngĩkĩona nĩ mũthiĩte na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri cianyu na oho rĩ tũkĩrĩ na selector DJ G mwenyewe ũratunengereria rwĩmbo na ngona tunengereria rwĩmbo nĩgetha tũkĩone mũthendegenye no gũthekania thekagia andũ kana hihi nĩ arĩ magũrũ merĩ ma left nĩgetha rĩu hana nĩ gũgũtuithania cira kana nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kana nĩ tũgũthiĩ na rumoro ke DJ G